Bũrũri wa Kenya na makĩria mũingĩ wa Emurua Dikirr nĩ ũthiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wao President William Ruto agĩtongoria mbũtũ ya atongoria na ndũmĩrĩri cia macakaya akĩgana ng'eno nĩ wĩrutĩri wake ũtungata-inĩ wa mũingĩ na kwĩhotha kũnene gũtungatĩra mũingĩ wa Emurua Dikirr. Mũnini wa President Kithure Kindiki akĩmũgathĩrĩria kumana na ũcamba wake mwĩtigĩri Ngai na nĩ arehotorete kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya kĩama. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga ararĩ mũtongoria wĩna ũcamba na ũrĩa njata yake ya kĩũteti ĩrathiaga na mbere na gũcangarara. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga Ng'eno ararĩ mũtongoria ũrehotorete wĩra-inĩ wake na ũrarĩ na mũrũgamo na ũraigĩte ngoro-inĩ maũndũ ma bũrũri. Arĩa mamũĩ kwa hakuhĩ mamũtarĩirie ta mũndũ mwendi andũ ũrendete gĩthomo na ũthii wa na mbere na ũrarĩ na ũgĩ wa mwanya hoka nĩ maũndũ megiĩ watho. Johana Ng'eno ararĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr kwa ihinda rĩa matĩna matatũ no mbere yokĩte maitho-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Aciarirwo mwaka-inĩ wa 1972 kaunti ya Narok na thengia wa mathĩna ma ũhoti wa kwamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ekĩrĩire mathomo-inĩ make thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mogondo na akĩhĩtũka wega na gũthiĩ Maseno. Nyota yake ya gĩthomo ĩkĩmũhotithia gũthiĩ gũthomera watho wa kĩbũrũri University wa Kyiv bũrũri-inĩ wa Ukraine. Acoka Kenya nĩ athire na mbere na mathomo make ma watho na gũcoka kũiyũkia thũmbĩ ya Masters mathomo-inĩ megiĩ watho University wa Nairobi na arakoretwo atuĩka wakiri mwaka wa 2025. Thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie mwaka wa 2013 kũrĩa arũgamire gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikirr na akĩiyũkia ũhotani na thutha ũcio gũcoka gũcagũrwo mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022. Hapa Narok County hatuungani na watu ambao wameiba mali ya Narok County, hatuungani na hatutaki ukabila hapa. Hii mambo ya kuambia sisi ati nyinyi mmeacha kuungana nao ati kabila fulani kabila fulani kabila fulani ni nani? Ararĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ watho na ya kĩgĩna kĩa NGCDF iturwa iria arahũthagĩra gũtigĩrĩra watho nĩ ũrarũmĩrĩrwo kwĩna ũma na waragania. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.